Ona ngari ĩrĩa twakomborete. Mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 32 nĩ amakĩtie aikari a itũũra rĩa Mũmbũ o ũndũ ũmwe na andũ a mũciĩ wao nĩ ndwari ya kĩriga ĩrĩa ĩmũnyitĩte. Wona thecwo tũkerwo. James Kahara ararutaga wĩra wa mbaũ mwena wa Mombasa no agĩcoka kwao Murang'a ambia gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ na nĩrĩo kũratuĩka atĩ ona ataninĩte kiumia kĩmwe kuma auma Mombasa akĩũraga nyoka kwao mũciĩ na kuma hau akĩambia gũthiĩ na nda ta nyoka gũkũ akĩruta mĩgambo ĩrĩa andũ ao maugĩte nĩ ta ya nyoka na ya nyau. Rĩrĩa arĩkia kũnyitũkio nĩ kĩũndũ kĩu, Kahara nĩ acokaga gũtarĩria ũrĩa gũgũthiaga na mbere. Ndona nyau na nyoka. Twĩ nyau na nyoka ciĩha? Ciũkĩte kũrĩa ndĩ. Na kĩ kĩngĩ? Na atumia acio atatũ rĩu. Atumia atatũ mehumbĩte atĩa? Mokĩte skati ya rendi, acio angĩ magekĩra skati njirũ. Nĩ ũmoĩ? Aca ndimoĩ. Kũringana na nyina wa Kahara, ũyũ nĩ ũndũ ũmamakĩtie makĩria na nginya makageria gũtwara Kahara mahoya-inĩ o ũndũ ũmwe na thibitarĩ magĩetha kĩhonia. Ningĩ akĩroka kũgamba ta nyoka akagamba mm, njokia muoyo, njokia muoyo, nyau, nyau. Haya, tũkĩmuoya tũkĩmũtwara mahoya-inĩ. Twamũtwara mahoya-inĩ, kumanagia na hĩndĩ ĩyo, atũraga athiaga ta nyoka, ona tĩri nĩ ararĩa, ona ta rĩu ũngĩmũbara rũrĩmĩ rũhana oro tĩri. Na rĩrĩa acoka athiĩ kwĩigua, akoiga nĩ arona atumia atatũ, maramũhe mbeca, na agacoka akerwo, akoiga ona ona wathiĩ mahoya-inĩ ndũtũhota. Tatawe wa Kĩhara augĩte ndwari ĩno nĩ ĩrũgamĩtie maũndũ mũciĩ-inĩ kwao nĩ gũkorwo Kahara arĩ na mũtumia na ciana igĩrĩ na rĩu ndangĩhota kũmatungatĩra. Niĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ tondũ ũhoro wa gũkuruma na nyamũ tũtirĩ tuona ũguo tene, mũrimũ ũrĩa tworete tũtirĩ twawona ũguo tene ona tondũ manarwara, no ndĩrenda atĩrĩrĩ, ta mũhoi Ngai ũyũ nĩ ahoyaga biũ mũtwĩtĩre we, nĩ tondũ naniĩ ndĩ mũhoi na nĩ hoyaga. Rĩu mũciĩ ũyũ nĩ ũhoete kũnyitĩrĩrwo na mahoya nĩguo gũcokeria Kahara ũgima wake wa mwĩrĩ. Masaidie sisi sauri ya hii kijana. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.